Ngatho nĩ ũndũ wa gũcoka, Karangũ aroka kũhoria ndeto cia gwake. Ndeto iratuĩkaga atĩ nĩ arakoretwo agĩtwara Carol Kim kũrĩa gwa Triza mũciĩ, na nĩ ndeto akorwo akĩhoria akĩaria ici cia upcoming event ya Triza ĩrĩa ĩgakorwo ĩkĩ happen on Sunday. Andũ marakoretwo makĩũrania kana hihi Karangũ nĩwe ũgakorwo arĩ MC hĩndĩ ya igongona rĩu, no nĩ ndeto Triza arakorirwo agĩtheria na kuga ti Karangũ ũgakorwo ũrĩ MC. Muthoni wa Kĩrumba nĩ onekana gũ confirm that Karangũ will not be the MC at Triza's album launch. Karangũ finally nĩ akorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri yake, his official statement, akĩonania atĩ we nĩ aranyita Triza guoko harĩ ũini ũyũ wake. Karangũ akorwo akĩandĩkĩra Triza akĩmwĩra atĩ we nĩ aramwendithĩra mawega on that day. Triza had invited andũ othe hamwe na aini na amemerekia kuma gĩcigo gĩkĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri makorwo makĩrora kũrĩa Thĩka manyitanĩre nake mũthenya wa Sunday, kũrĩa agakorwo akĩrugũria kĩheo gĩake kĩa ũini, where she will be launching her music career na njĩra ya kũrugũria her first ever album. "Mama Muraya, all the best on Sunday," nĩ ciugo iria Karangũ agĩkorwo akĩandĩkĩra Triza. Triza ndanakorwo akĩ reply to that statement by Karangũ, no Muthoni nĩ akorwo akĩra Karangũ a make sure nĩ ekinyia kũrĩa Thĩka no ndakahutie microphone mũthenya ũcio. Ndeto iria ciagĩtiga andũ makĩaria mũno cikĩgiĩ Karangũ, aingĩ makĩũrania kana hihi nĩ ageka kĩũndũ gĩakoretwo gĩgĩkwo nĩ Mũthee Kĩengei hĩndĩ ya event yarĩ ya Kezia, rĩrĩa magĩkoretwo na maũndũ maritũ mũno makĩgiĩ kĩhiko kĩao magĩtigana. We can only wait and see. Mũthĩ wa Sunday nĩ ndeto tũrathiĩ na mbere na gũbuata gwa hakuhĩ mũno. Make sure nĩ ũra turn on your notification, ũga subscribe nĩguo ũgakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo nĩ ndeto citũ. Tũcemanie na wa next one.